Atongoria aya maikitie ihoya kuri gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na utongoria wa mbunge ya kaunti ino maunanire njung'wa na kuhe miario mweke wa kunina ndũgamano iria cikoretwo ho, makiuga na njĩra ĩno thayũ nĩ ũgũcokereria cikaro-inĩ ciao cia mbunge. Matetete makiuga ngucanio ici nĩ icũngĩrĩirie tabarĩra nyingĩ hamwe na motungata mangĩ kũrũgama na aruti a wĩra mbunge makaga mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 3 thutha wa kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mbunge ĩyo kũrũgamio. Na kĩrĩro kĩa andũ a gũkũ and especially itũra rĩrĩ rĩa Olkalau marahoya gavana Kimemia na ma MCA make na speaker maikare thĩ maranĩrie nĩgetha ũtungata ũke gũkũ mashinani, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrekĩka, mbeca ciothe nĩ hingĩre kũrĩa assembly. Mũmbunge Faith Gitau augĩte mbara ici itirĩ na ũguni oro wothe, ũtongoria wa ndundu ya athuri ũkiuga atongoria thirikari ya kaunti marĩ na ũigĩrĩrĩki ũrĩa mathukĩirwo nĩ mũingĩ. Gavana nĩwe ithe wa Nyandarua na no mũhaka ete ciana ciake acicokanĩrĩrie, anine haro o ta ũrĩa mũciĩ waragĩrĩrio nĩ mũthuri. No mũhaka nake Kimemia etĩkĩre kwaria na andũ acio mararũa nĩgetha haro ethire. Ndamũthaitha mwĩtĩkĩre gũikara kunanĩra njung'wa mwaranĩrie, ona mũria ngone atongoria kanitha matuĩke arbitrator nĩguo mũiguane, ona athuri a kĩama nĩ amwe makorwo na ũigĩrĩrĩki ũcio. Mũthenya wa Jumaine ya kiumia gĩkĩ nĩ gwatuthũkire ndũgamano cikaro-inĩ cia mbunge ya Nyandarua thutha wa speaker Ndegwa Wahome gwĩkinyia kuo akĩenda gũcokereria wĩra wake kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti inene rĩa Naikuru, no gĩkundi kĩa Jumbe arĩa mararegana na ũtongoria wake magĩkinyĩrĩria kuga matikũmũhe mweke amu nĩ mamũhagũrire. Kĩoguo no njũrie gavana assembly ĩrĩa no ahota kũingĩra na hinya mũnene mũno, auge andũ akwa nĩ magiĩkire mũno. Ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ, Bwana Francis Kimemia arĩwe gavana witũ rĩ, aikare thĩ na ma MCA o hamwe na speaker witũ Wahome maikare thĩ maranĩrie matatue thĩna ũrĩa wĩho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kithia.